Naguo na manatithero mwathani ni uhoro wa gutungata na gukurumirira na gugwitikia na gukwihoka ona muthenya tukuhera amena kia na maithori matigitwo ni andu ao momiririe aria aroru mohonie mwathani uririkane andu aku na maundu maria maragerera utuhere mehia na mahitia maitu tuteithie kuhoka na gugweterera tono racoka na ndiraikara tukona kuhatha cia rugendo tukiuma na tukihunduka ona tugucokeria ngatho ni kirathimo kia mbura ona gukorwo ho na maundu mangi maingi mwathani amatari mawiroro monekanira aria mena mauteta ura kumaroruta biashara iroagira irogia na umithio mara maitu marogia na umithio turwegomania mutuire turihe mathire turihwo turihane tugutungata turomboia aria angi mwathani tugitire tumenyagirire noikane bururi witu no teti waguo na economy no tongoria na maundu mothe mawigie ririkana na aria menja wa bururi honokia na matahonokete na monokete maturie kihonoko uririkane kanitha waku na guire na thakame ya gaturume mwathani uikane na ndungata ciaku Ngai mwega na Ngai mutugera meja na rumande maririkana andu aku othe kuria guothe manyaganite gwata thi yothe umarumbuio makinyerie wega waku umaruirire umahature umanyamarure umatongoragia ikiro-ini ciothe na maundu-ini mothe rathima andu aku kundu guothe na ikiro-ini ciothe mwathani rathima inoro na aria othe makuruhaine nario mwathani ona nie ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire tukihana macio kwena mangi maingi matangigweteka hingeria andu aku ruirira andu aku mahotanire manyamarure mwathani turumbuie tutiririria kugiatha utume tugie na thayo ona ningi uturathime riu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 uyu ari mucie wa tuginotana Inoro FM na nitugithiete wega na Ngai arorathima andu ake coco aruhio ni ndakuona wikuria Boston United States of America asanti sana tugitwana na ikinya gwa ikinya na Ngai agithii na mbere na kurathima andu ake na kumakinyeria wega wake kumarumbuia ona kumahatura na kurwa mbara citu ciothe arotuhonokia magwati moka na mitino arotuhonokia giterekia-ini kia mugwimi. Hallelujah, thank you Jesus nekuda idhura giterekia-ini kia mugwimi. Murata wakwa reke nguhe karugano kauria mwathani Jesu ahonokirie kuri muthenya ndekorire hatikaine ndamukaira ndi werũ-inĩ akĩnjigua we mũrĩithi mwega agĩtiga ng'ondu iria 99 akĩnjetha agorire gĩterenge-inĩ kĩa Gomanikirie mogwe na damisire Nona wakinyira goro dakinyeire mwoyo Jesu haunagire giterege kia mugwimi Akideithora akegua Iroda gomatigete niahonetie Ona nienda nekora degetere hatire mundu no mokia honokirie ruo rwa ngoro na maithori o muthenya mumera wakwa womite manigukaya we muruthi wa Juda ukirarama macegera magoma magituikaga riu kinyithitie magoro makwa iguru ria ihiga riu ria koinene Gomanikirie mogwe na damisire Nona wakinyira goro dakinyeire mwoyo Jesu haunagire giterege kia mugwe Akideithora akegua Iroda gomatigete niahone gukinyira maithori matuikite nimo irio ciaku ginya ndumeranaga uyu ni arumirwo ndoka na wira Jesu ni ahotaga
mwisho waku kwire niho kiambereria giake uria wothe wa mwihoka ndagaconoka komanikirie mugwe na ndambicire nona wakinyira ngoro ndakinyeire muoyo wakwa Jesu gĩterege kĩa mugwe akĩndeithũra akĩngua ironda ngoma tigĩte nĩahonetie hĩndĩ ĩrĩa thũ ciatũbangĩire tũkore hatĩka-inĩ tigagaya rĩmwe na witũ tũngĩanahote mĩrimũ yanatũgomera nginya tũgakuithio nĩ andũ tigagaya rĩmwe na witũ tũngĩanahote ririkana gwitũ kwarĩ kĩonereria kĩa mathĩna tigagaya rĩmwe na witũ tũngĩanahote haleluya haleluya tũtũirio nĩ thana wendo tigagaya rĩmwe na witũ tũngĩanahote komanikirie mũgwe na ndamicire nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo wakwa Jesu aunagire gĩterege kĩa mũgwe akĩndeithũra akĩngua ironda ngoma tigĩte nĩahonetie komanikirie mũgwe na ndamicire nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo wakwa Jesu aunagire gĩterege kĩa mũgwe akĩndeithũra akĩngua ironda ngoma tigĩte nĩahonetie kwĩ Ngai ũhonanagia ona rĩrĩa atwaritũhĩrio maũndũ na twaikio kĩrenge-inĩ kĩa mũgwĩmi Ngai nĩokaga agatũrũĩrĩra na agatũrũmbũiya ona ironda ngoma tigĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩokaga akahonia nĩ Ngai mwega na mũtugaro ũgĩgũcerera we ngoro yaku inamĩte we ũrĩtwo nĩ hinya we ũraigua ũkinyĩte mũico Ngai ũcio mwega na mũtugi arokũririkana na arokũiguĩra tha na arogũkinyĩria mega make na akũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na Ngai ũcio mũrĩithi mwega na ũcio tũtũratweteire nowe gũka na akũhotanĩre na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa rĩothe wakinya mũico na waigua wĩ mũnogu na mũtũrĩre nĩ ũraigua aca Ngai mwega na mũtugi arokũrũmbũyagia arokũhotanagĩra kũmaritũhĩrwo nĩ rũgendo agakuoya agagũtwara ũgakinya kũrĩa ũrathiĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi arokũhotanagĩra na agũkĩre hinya agwĩkĩre mayũ akũhotithie agũteithie na atũme maũndũ maku mothe na mũtũrĩre waku wagĩrĩre na wega wake ũkũiganage naguo thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe gĩtũũranie nawe na gĩtwanage nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũgũingĩre gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Fidelis Wang'ani ũkatha inya cia ũtukũ na nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ ma thaa inya cia ũtukũ na ndagĩka inya cia ũtukũ na njĩra ndaya na thutha ũcio nĩ tabaira ya ũkera ndaitũihũra nĩ ũkorwo haha mena ndagĩtarĩ Stephen Gacie makĩarĩrĩria the state of the economy ũhoro wĩgiĩ wonjoria ũrĩa ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo no ndĩrakũhoera ũhoere na wĩkwo maũndũ mega nĩ Ngai na ũrarie thayũ ũhoro waku nĩ kwega biũ mwathani agocwo agocwo biũ ndĩretha madamu wĩtagwo Florence nĩwe mũraria nake Florence wĩtagwo Florence yũ Florence Wangari wĩ mwena ũrĩkũ tondũ niĩ ndĩ Nairobi ndĩ makutano ma Mwea kana ma Sagana ma Mwea haya wĩkaga atĩa makutano niĩ ndĩ mwarimũ haya ũthomithagia kũ Kamenje primary rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings thank you Ngai agocwo amina asante sana nimeshukuru sana karibu asante na ubarikiwe sana thank you very much gũra voucher yaku kũgerera paybill number 525241 522241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca baribari
gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharini wa mbere gũteithĩrĩria a Kenya kĩmbeca mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Wajogona oyo wajogona yo ninyendaga guikara ngikuhinguraga maitho niguo ni wiguite cia andu megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences. acio nao riu ni ariku na marathomithia ki? Ino ni college ya mundu kiumbe no ikahitukio ni TVET ithomithagia maundu megie ugima wa mwiri. Aya Na nigetha maundu maya magutherere na njira njega ri tutikirokanire o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM gutherere ici makiria. nitugoka na gacuguna kaigue tonda igwite gakiuga karenda maundu mogima wake wa mwiri ati wauga ni thukuru uriku? Imperial College of Medical and Health Sciences. Nitwirigane. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mam, weko. Ndigo koriko kama mi. Kayo mothe wakinya tene atia. Ndoka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo no ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici ni spaghetti thondeketwo no bacĩrĩri munene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. We mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Rucio we mwena ũrĩkũ? Gai dina gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Gai cia Karatu. Rucio nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani thengio gatũrũme ka ũthiku thengio. Thengio Gai. Thengio mwathani. Gai, thengio Gai. Rucio. Yo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Gai ndĩ mũbĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra Mũtũngũrũ. Kũingĩra mũbĩti wa Gĩtare. Ndoka hau mũbĩti wa Gĩtare ngũria kwao. Gwa Kĩarie. Mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Ruci. Mũbĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu? Tũtuaga macani. Ũrutaga wĩra wa gũtua macani? Na rĩu nĩ wahotana milioni 3. Ai thengio kwĩ Ngai. Rũciũ kana Jumatatũ nĩ tũkũrĩkanĩra. Na Ngai agĩkũrathime. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. We kiburo huko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno Ni yako yo. atia we Ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market. No hote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku Atia. kuma ciringi 100 rĩmwe ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatũroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria.
Riu kwina njira nyingi na cia naihenya cia gutuma mbeca kuma bururi-ini wa Ngeretha kana UK nginya guku bururi-ini witu wa Kenya. No utumire andu a family kana arata mbeca kuma UK kugerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Nakumbuka time I was so broke. Alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma. Nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama world date Java. Utumado nikakula block. Siwezi sahau hiyo de, lakini acha nikuambie. Ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo, report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1,500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro akagemia mothe wakwa rekagema rekagegia rekagema rekagira rekagira rekagema tondu Ngai nĩ mũgemia wa mahinda ngeni mũndũ mũnyarare akĩgemberia mahinda mũrathimi mũtugani nĩagemeirie mũtũrĩre akĩũkia kĩnyararo akĩndua mũndũ kwendeka rwĩmbo rũrĩ nĩ nyinaga nĩ rũrĩa rwa andũ arathime mũndũ wa mahinda nĩagemetie ira rĩakwa akagemia mothe wakwa rekagema rekageria rekagema rekagira rekagira rekagema tondũ Ngai nĩ mũgemia wa mahinda.
akĩnduta kĩndathima akĩnduta na ũhotani tondũ Ngai nĩ wa ciama Ngai witũ nĩ kĩhoti mũthakaria wa maũndũ mũthakaria wa mĩthenya mũthakaria wa mahinda yagemetie ira rĩakwa akagemia mũthĩ wakwa rĩkagema rĩkagegia rĩkagema rĩkagĩra rĩkagĩra rĩkagema tondũ Ngai nĩ mũgemia wa mahinda Hello, horo waku? Nĩ kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Nderetha madamu wetagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wetagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari we mwana ũrĩkũ tondũ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Gura voucher ya kukugerera pay bill number 525241 522 inyemwe account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwihotanira besha farifari. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050 Inoro mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town twĩ Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722000720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. Inoro muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa tuginotana Inoro FM ukienda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawa wabici itũ Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karifo mũciĩ ũyũ wa tuginotana Inoro ceceni hakuhĩ nawe. To me, I'm somebody
we mwega Ede mwega niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro. Rusi we mwena ũrĩkũ? Ngai ndĩna gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Ngai cia Karatu. Rusi nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani thengio Gatũrũme ka ũthingu thengio. Thengio Ngai. Thengio mwathani. Ngai thengio Ngai. Rusi Yo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Ngai
demo state wa rere wa okuingira mutongoro kuingira mufuteti wa Gitare ndoka hau mufuteti wa Gitare nguria kwao gwakiarie muthuri wakwa etagwo Kiarie wa Rusi. Mufuteti wa Gitare we wikaga atia kuu? Tutuaga macani. Urutaga wira wa gutua macani? Na riu ni wahotana milioni 3. Ai thengio kwi Ngai. Rucio kana Jumatatu nitukurekanira na Ngai agikurathime. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gura vocha ya kukugerera paybill number 525241 522 inyemwe account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 weterere kwihotanira besha farifari. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotu ginotana Inoro FM ugienda guturehera kemenyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimune 02033166333 kana 02022180044 karifu mushuyu wotu ginotana Inoro. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utukuna muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mehigure Inoro. Muikari wa Nyeri na matora maria marigiceirie shesheni hakuhe nawe Inoro FM rutukite ogwa kuja ni undu wa kwanirithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo Computers no uhure thimu 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Ruigi. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Shesheni hakuhe nawe. Onoro ne inoro ohege. Shesheni ya ondo ile wito. Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu. Nakai moge ne mutare. Inoro FM. Inoro hwaine. Arwaru a murimo wa higo gutariria ngarama ya iguru ya kurigita ataramu wa wonjoria kuga utonga wa bururi no warahuke korwo thirikari ya thondeka riera riega ria kuonjorithiria na thirikari iri mihango-ini ya gutambiria micii milioni 10 thitima. Ni mathamaki mega ndirakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa inya. Fidelis Wang'ang'a. Abunge riu marendekithia aria mekwamurwo kamiti-ini itiganite cia bunge gutigirira ni magaya kigina kiria kiganaine kuri icigo ciothe cia bururi. Agitetera ikinya ria kuhamurithia mubunge wa Kiharu Ndindi Nyorota muikariri giti wa kamiti ya budget. Mutongoria wa aria nini bunge Junet Mohamed augite Ndindi arahotaga gukinyaniria tabarira nyingi gicigo-ini giake kia ubunge ni amu ni arahotaga guthingata igai inenanene. The Budget and Appropriation Committee of this House has reached to the level where the chair of that committee, Mr. Speaker, now, members of Parliament are going to his constituency for benchmarking, Mr. Speaker. And all of us are supposed to receive the same amount of NGD-CDA, Mr. Speaker. What is making our members to go and benchmark in our colleagues' constituency, Mr. Speaker, receiving more funding because of him being the chairman of the budget committee? Let's be honest to Kenyans. Na ni miario yonekete kunyitwo baru ni mutongoria wa ringi bunge Kimani Ichung'wa akiuga icigo ciothe ibatie kuheo igai na njira iganaine. Mekwaragia riri kamiti cia bunge irathugundwo weru aikaririte eru magitanywo gukorwo makiamurwo. Let me be on record, it will not be business as usual. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because all these 349 members come here to represent people. They come here to seek and lobby for resources to go back to their people. Kiumia giki nikio thi yothe igukorwo igikungwira muthi wa gwicurania ciegie higo na ni ihinda ria guthomithania ciegie kumenyerera kiga giki gia bata. Na riboti kuma ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri yonanitie ati a Kenya milioni 4 guku bururi-ini ni makoretwo makigiika ni mathina ma higo na beno igitanywo ona kwambatira makiria. Na ni murimu urihagwo ni mathina matiganite ta kuhaica thakame, murimu wa cukari, kunywa njohi, mirire miuru gatagati gaitumi ingi. Na urigiti wa higo ti muhuthu makiria kungikinya murwaru ne kwambia guthambio thakame riu mwingi ugithingatwo kwimenyerera. Thirikari nayo ikiurio gutigira ati ngarama ya kurigita ni yakorwo igibacirirwo.
mwandiki witũ Erwa Mwangi nĩ agomanĩte na John Mwaura ũrĩa ũkoretwo akĩhũrana na mũrimũ ũyũ. Thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 turakora John Mwaura kuma Kandara Murang'a o hĩndĩ arĩkia kwamũkĩra motungata ma gũthambio higo, ũtungata ũrĩa amũkagĩra maita merĩ o he kiumia. Aratũtarĩria atĩ thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kuma rĩrĩa anjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na marigĩrĩrio akĩmenya arĩ na thĩna wa higo. Mũndũ akĩrwara mũrimũ ũyũ mũndũ ndamenyaga, ta wanjagia kũhingana mwĩrĩ, mara ukaigua ngoro ĩkĩhũra mũno tokorwo nĩ pressure, ta rĩu yakwa yanjĩrĩirie na pressure ndiamenyaga, nĩguo ndagĩcokire rĩu ngĩhanyũkio thibitarĩ, ona andũ aitũ maciragia tokorwo nĩ corona, na rĩu magĩcokire gũkĩmenyekana nĩ mũrimũ wa higo. Mwaura augĩte thibitarĩ nyingĩ gũkorwo citarĩ na motungata makinyanĩru ma ũrigiti wa higo nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria arwaru na njĩra nene, na kũrĩa mũthia aumanirie na gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Thika. Rĩrĩa kuma rĩrĩa ndanyitĩkanire na thĩna wa higo, anyitire kuma mwaka wa 2007, hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ũrĩa gwathiaga, na after gũthimwo harĩa thibitarĩ nyingĩ, nĩguo ndathire ngĩtũmwo Kenyatta, ngĩrwo nĩ higo ciakwa itararuta wĩra wega. Zipora Wangeshi mũtungati wa arwaru a higo nĩ atarĩirie imwe cia ndariri iria ũngĩona nĩguo menye ũrĩ na thĩna wa higo, na oho akĩũria Akenya gwĩkĩrĩra kũnyua maĩ. Kũmenya atĩ mwĩrĩ waku higo ciaku itiraruta wĩra wega, tumathomithagia mũndũ akaroraga ũimbo, no ũimbe magũrũ, no ũimbe moko, na no ũimbe kinya maitho. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũkaroraga ndariri cia mũrimũ wa higo, ona mathugumo nĩ macenjagia makanyihanyiha. Wangeshi augĩte motungata ma gũthambia higo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Thika nĩ mahũthĩte na kũrĩa maratungata makĩria ma arwaru 10 o mũthenya, kumana na ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuongerera macini 5 cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũramahotithia kuoya arwaru nginyagia kuma nja wa kaunti ya Kiambu. 2016 nĩrĩo twanjirie wĩra ũyũ wa gũthambia higo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Thika Level 5 Januari nĩ tuongereirwo macini, tũrareherwo macini ingĩ 5 nĩ gavana witũ wa Matangi, thengio hongera, tondũ rĩu arwaru aitũ ona nĩ makenete mũno, tondũ arĩa othe marathamĩte nĩ macokete. Ngirifotra ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thikũ inya thutha wa President William Ruto marĩ na mũtongoria wa ngwatanĩro wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya kũrutithania wĩra, Odinga nĩ ayumĩrĩtie gũkũmithia imwe cia tabarĩra cia thirikari. Augĩte tabarĩra ya ũrigiti ya SHA ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire, akiuga na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia bei ya thĩ ĩrĩ ona mageca. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Mũgarũ na matanya ma aingĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano kiumia gĩthiru, Odinga eyumĩrĩtie gũthing'ĩrĩria thirikari ĩrũnge mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA hamwe na mathĩngĩthĩ mangĩ mahatĩkĩte a Kenya. Na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hiyo juma nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka ungie tale uambie fanya hii na hii na hii. Ngirimiti ya Odinga na Ruto ĩkoretwo ĩkĩagithio kĩene na njĩra nene nĩ aingĩ o kuma kĩambĩrĩria kĩayo. Ĩndĩ Raila akĩaria ũmũthĩ arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kiambu, akinyĩrĩirie ndagarũrĩire mũrũgamo orona kana mĩgendere yake ya na hau kabere. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ihinda-inĩ o rĩu nao ambunge a kuma gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri makĩaria na andĩki a mohoro cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi, matongoretio nĩ mũmbunge wa Sirisia John Waluke nĩ morotete ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga kũrũnga mũtaratara wa Akenya kũmatha motungata ma ũrigitani. Hii pesa imeibiwa kwa NHIF and that's why unaona wanasumbua SHA. All the time they are complaining that SHA is not working. SHA is working. Kwa vile sisi huko nyumbani tunaona. So hii ni kwa ajili ya wizi
ya NHIF inafanya sasa, SHA wa complain kwamba haifanyi kazi, lakini inafanya. We are very upset as people of Western with what is going on in the Ministry of Health, and very soon we are going to take a position on that. Athathauria maundu ma kiuteti magitariria riu no guikia maitho ndugu-ini ya Ruto na Raila kuona kana ni gwitiria kana no gatu karahituka. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nake mutongoria wa bururi William Ruto athiĩte na mbere na gutetera thiriti yake na Raila Odinga na umuthi ambikire icera matũra-inĩ ma Mathare na Ruaraka ĩrĩ thikũ ya kerĩ icera rĩake gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na president nĩ athire na mbere na kũruta ciĩranĩro makĩria ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria. Nairobi hoye! Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio President Ruto nĩ atongoririe mbũtũ ya atongoria matiganĩte gũtuĩkania matũra ma Nairobi. Ũmũthĩ gũtuĩkania matũra ma gĩcigo mbunge kĩa Mathare na Ruaraka, atongoria kĩama kĩa ODM ta TJ Kajwang mũmbunge wa Ruaraka makĩmũnyita ũgeni. Kama baba amesema tuende left tunaenda wapi? Akisema tunaenda right wazoridi. Sahi amesema ya kwamba William Samoei Ruto ndio ako ndani. Kajwang akĩruta thiri ya kĩrĩa kĩriko kũgacĩrithia thirito ya kĩama kĩa ODM na UDA, ciama iria itongoragio nĩ Raila Odinga na President Ruto. Lakini mimi nauliza President, kama hii maneno ya ODA inasumbua, aingie ODM tuendelee na kazi. Na huyo TJ mjumbe wenu ni mtu muungwana, tutashirikiana na yeye tukisonga mbele. Atongoria matiganĩte makĩhũrĩra ndebe ngirimiti ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa ODM, makiuga mena wĩyathi na demokrasia ũrĩa mekwenda bũrũri ũyũ ũterefũ. Si Mungu aliamua baba arudi Kenya. Wangapi mnakubali Raila Amolo Odinga afanye kazi na rais wetu? Mnakubalia hiyo? Nchi yetu lazima tuwe na umoja wa kitaifa, na ndio umeona sasa hivi tumeshikana na tumetaka tusahau mambo ya ubaguzi. Na baba Raila Amolo Odinga tumesema tunafunga kurasa ya siasa ya ukabila katika taifa letu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Ruaraka, mko tayari tuungane, tushirikiane? Thengi wa kũrugũria waki wa thoko na kwambatĩria gĩkĩro ceceni ya borithi ya Ruaraka nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio, President Ruto nĩ acokete akerĩra arutwo a Nairobi nĩ ekũmagũrĩra macini ya kũruga cabaci milioni 1 nĩguo kũhũra njeki mũbango wa DC na kaunti rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Muthenya wa rũciũ Ruto no agathiĩ na mbere na icera rĩake thikũ ya gatatũ gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Ataramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri maugĩte ũtonga wa bũrũri no ũhote kwĩyũkĩrĩria, na makiaria rungu rwa ngwatanĩro ya Economic Society of Kenya maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra aigithia mangĩthondekerwo rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria. Aningige wa Nyamu no ũrĩ na ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya ataramu a maũndũ megiĩ ũkũria wa bũrũri Danston Oluodi augĩte harĩ na mweke wa kũmbanĩra na gũkĩria ũtonga wa bũrũri kuma harĩa wagwĩrĩire, akiuga ũũ gũkinyanĩra angĩkorwo igithia na onjoria nĩ mekũheo rĩera rĩega rĩa kuonjoreria gũkũ bũrũri-inĩ. Our economy faces complex challenges, but these challenges are also present opportunities for innovation and transformation. We have seen how government's commitment to fiscal discipline and policy reforms has started yielding positive outcomes. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ataramu matanyihĩire 500 kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, Oluodi augĩte ngwatanĩro cia kambuni kĩũmbe, andũ kĩũmbe na thirikari nĩcio maramũrĩka mũno nĩguo gũkĩria ũtonga wa bũrũri. The government's focus on economic diversification, infrastructure development and human capital investment has laid a solid foundation for future growth. Rũhonge rwa African Economic Research Consortium kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ waruo Victor Murinda rwĩranĩire ũnyitanĩri na ataramu aya na makĩria gũtigĩrĩra kwĩna mawatho marateithia bũrũri kwandandũka. The time is now, and how is the African Union performing in terms of the African Free Intercontinental Area? How come that China has a policy on every African country, a separate policy, but no single African country
Even the African Union has a policy on China. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtambĩria mĩciĩ milioni 10 thitima gũkinyĩria mwaka ũkĩte, nĩ uge wa mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira. Orĩrĩ mĩhang'o ya gũtambĩria mĩciĩ makĩria ma 270 thitima yambĩkĩtwo matũra-inĩ ma Marangi Manatagwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ Thauri wa Mbogori na ici. Kwa makĩria ma mĩaka 70 rĩrĩa mũingĩ wa matũra ma Marangi Manatagwa matũrĩte matũra-inĩ macio matirĩ matambĩrio thitima. Koguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ na gĩkeno nĩ mũtũrĩre tũgũtũra ũngĩ mwerũ kuma ũmũthĩ twagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ twetĩkia nĩ tũkũgĩa tondũ nĩ gũthiĩtwo thikũ nyingĩ na ũmũthĩ nĩ twaheo ũmĩrĩru tũtigeterere ũndũ ũngĩ thitima no tũkũgĩa. Thirikari ĩgĩtanywo kũhũthĩra ciringi milioni 26 gũtigĩrĩra mĩciĩ ĩyo nĩ yakinyĩrwo nĩ thitima. Ũyũ nĩ Stanley Ndirango ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ wa Maragima. Project ĩno tuhetwo nĩ thirikari na the national government na tuhetwo 26 million iria ikuhotithia itũra rĩrĩ rĩothe andũ arĩa matarĩ thitima magĩe na thitima. Mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera nĩ wagi wa thitima na mĩeke ĩrĩa megũthondeka wona thitima yakinya mĩciĩ-inĩ yao. Aciari itu nĩ magĩe na ũndũ wa kũgĩa na mĩrimũ ya cukari, mũndũ nĩ aheo ndawa ya gwĩtheca, gũtirĩ na gwa kũiga, rĩu ũgakoraga twĩna maũndũ maritũ mũno, ti gũthaka gũtarĩ thitima. Tondũ wona ndagĩa thitima nĩ ngũcenjia maũndũ maingĩ. Mbere nĩ ngũikara ndĩ mũndũ wĩrĩgĩrĩire atĩ ũtheri na gũcenjia gwakwa nĩ gũgũcenjia. Nĩ thomithĩtie andũ kinya wĩra wa gũcina na chuma icio ciothe irio nyũmba na ndangĩona wĩra aikaraga athiĩte gwetha wĩra. Maugĩte wona thitima yanja gũkinya mĩciĩ-inĩ yao haranio iria ikoretwo irĩ kuo gatagatĩ-inĩ kao na nyamũ cia gĩthaka nĩ ikũnyiha. Twagĩa na thitima rĩ, wa mbere kĩndũ kĩmwe njũĩ nĩ tũgũkorwo na lighting na nĩ tũkũhota nyamũ ciikarie kwao na ithuĩ tũikarie gwitũ tondũ harĩa rũgiri-inĩ nĩ tũgũkorwo na ũhoro ũcio wa thitima. Ũndũ ũcio ũngĩ ndingiuga ũndũ-inĩ wa security, twagĩa na lightings wega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, mũndũ nĩ arĩhotaga kũrora indo ciake. Mũnini wake mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra aikari thitima guothe bũrũri-inĩ. We have a target as a ministry ya gwĩkĩra thitima by the year 2030 and next year nĩ twahope go cross the 10 million mark in terms of connectivity. Mwaka ũyũ wiki nĩ twekĩra about 400,000, last year the same, so we are on course in transforming Kenya and ensuring that nĩ twahe andũ thitima. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thauri wa Mbogo. Tũkũrĩkĩrĩria mĩgũnda-inĩ na rĩrĩ mbura yambĩtie kura icigo-inĩ imwe bũrũri-inĩ, arĩmi nao nĩ mambĩrĩirie kũharĩria mĩgũnda yao mwerekera-inĩ wa mahanda kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Molo na Ikuru. Arĩmi mareharĩrĩria kũrĩma waru na mboga iria ciĩkaga wega mwena ũcio. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũratũmũrĩkĩra ũrĩa gũikaire. Mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mwena wa Moro tũkorete arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru, gũkũ angĩ makĩruta iria irĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo citigabuthĩre kuo rĩrĩ mbura yambĩtie kura. Matarĩirie ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kwanĩrĩra mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkiura gwa kahinda kanini mbere ya mbura ya munĩko yurĩte, o matigũkorwo makĩreka ĩno ĩitĩke thĩ tu, ĩndĩ megũkorwo makĩhanda irio metereire mbura ya mweri wa ĩna. Ona ũtuĩka tũrerirwo mbura nĩ ya thikũ nyinyi, no ithuĩ tũtigũtara ũguo, tũgũkenera mbura ĩno twĩ nayo thaa ici, tũtiũĩ ũhoro wa rũciũ, tũtũmagĩra mbura ĩrĩa yoka. Koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũhanda waru, mboga, no fertilizer tũtiracarĩtie, anga mbura nĩ ĩrokire tene. Mũkũrĩma ndangĩamba kũrũgama atĩ tondũ nĩ kũrerwo nĩ gũkura, korwo ehokete Ngai, no lazima tũthiĩ tũkĩhandaga macio mangĩ makorwo me ma Ngai. Hatuwezi kungoja, tunapanda sasa. Hii ni hali hata lili tumeona sasa itanyesha. Na tunafurahia, tunaomba Mungu asidi kabisa kunyesha kubwa. Unajua hakuna mtu anajua ni siku ngapi, ni wa Afrika tu wanasema ati ananyesha siku kidogo. Labda Mungu ataonyesha kunyesha muda mrefu. Siku nyingine alikuwa anasema hakuna mvua, ikanyesha mvua kubwa sana. Ila alimaliza vitu kwa shamba. Hata ulipoona sasa hata viazi mbegu tunaweza kosa. Mbegu sasa inauzwa 4,500 kienda kwa shamba. Sasa ndio alituambia
mvua hakuna na ikanyesha kubwa. Maugite mwaka mwetuku ni mathire hathara nene kumana na gucererwo kwa mbura hamwe na kwenderio bataraitha itakinyanirie ikiro makihoka mwaka uyu ni ugukorwo na umithio. Ugo mbura iraurire teneri tuona bataraitha na njira njegari magetha ni mekuongerereka. Mwaka ucio urari muritu tondu mboga turateire ciothe. Kindu kirari kiega ni waru ona utuika ona rari na bei itari njega no mboga iratugwithirie muno tutinendia. Ile mbeleni tulikuwa na bei ya chini kabisa, tulikuwa tunanunua mboga kwa shilingi 4 shilingi 3, lakini sasa imekuwa afadhali, imeenda juu kidogo kwa zile, na tumetarajia tumepata mvua sasa ananyesha. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na riboti iyo niyo igututirihira mohoro maito ma muthenya wa umuthi. Gacokia ngatho cia mwanya kuriwe ni gwitikira gutindania na metha itu ya mohoro muthenya uri wothe, na wona mwathani atukinyaniria ri no tukagomana muthenya wa rucio. Tukige no tuko mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news ba 22200. Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality. Kumenya ciĩgiĩ MRM nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia nasemanga na umana tumbo nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja, mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob 2, games are between 2 to 5 minutes, winnings and withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Bushi mapilot Hajaga ose wa Migori. Ilikuwa the higher ingine mta wa tunali au pia pikika sikodi youth hiki gitiga nite miaka 18 nijitikirine gatera 8
Derutamo